Ukire mwega hwaini wa muthe ni muthenya ungi Ngai witu atunengerete muthenya uria tucamanagia nigetha tutitimurane na tugaa ni gutitimurana kimeciria ti gutitimurana guikaniria ciugo tutitimuranaga nigetha twagirire turore twethe wagiriru na nigetha bururi wikare wega ona ruriri ruikare wega na thengio muno muno ni undu wa gwithurira ceceni ya Kameme TV ikorwo niyo ceceni iria winayo hwaini wa umuthi. Muthenya wa umuthi ndina athuri aheshimiwa arata akwa aria merutĩire nigetha tuke twarĩrĩrie ndeto iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mheshimiwa Kwenya thuku kuma kũrĩa Kinangofu karibu sana geithania. Asante thengio muno Njogu ni mweke uyu wa gũka thĩinĩ wa Kameme TV nigetha twaranĩrie na eroreri tukiaria igĩrĩ ithatũ cia bũrũri na ngeithia andũ a Kinangofu muno ni kuhe mweke wa kumwakilisha thĩinĩ wa National Assembly ndimwĩre twĩ wĩra-inĩ na tugutiga Kinangofu nikiagaruka. Asante. Karibu sana. My brother Senator kuma kuria Ruiru kuria example heanago kaingĩ ya andu uingi wa andu thĩinĩ wa constituency ukiringithania na iria ingĩ. Senator, my brother, karibu sana. Thengio muno Njogu na nikwenda kugeithia andu othe a Ruiru, andu othe a Kiambu na ndirari kiriko ria Undiri na ndirakena muno gukikarania na andu a kuria Kikuyu ande samania nginya na andu no ni kwenda ikara tene Undiri guku Kikuyu town Undiri Old Lake na utago Old Lake David wako maruta wira mwega muno na agicokeria andu a Kiambu ngatho ni wake munya ni turakeheririe mundu gwitwa Waititu wakiri utandiga Harrison Kenya Njui. Thengio muno bana Njogu thengio ni gutwita Kameme TV na mwirori wa Kameme hwaini uguo wa twamukira gwaku na gutunyita ogeni. Thengio muno ntwacokia ngatho na makiria muno ntwacokeria Ngai ngatho ni gutugomania gutukinyaniria muthenya wa umuthi. Kwina andu aingi muno umuthi matano na muthenya wa umuthi ona hwaini uyu mokirire na matina wona na angi maroragwo ni nyamu yuretwo coronavirus. Riu Ngai ni mwega. Karibuni sana gentlemen na ni ngatho makiria. Tutanambiriria ni gwenda guthii hari Senator Mwaura. He rwimbo rwinagwo ni Kandenge yainaga ahikia banana yoragia ekai mundu oragira ikombe-ini na akora karanjo aitirwo ni muhiki ungi o hau thutha ikombe na akiaga ekai Waititu arathiaga na thigĩa biũ. Eni agithia akibuiragia thoro rathira na thira hora mungiumagaria mundu na hinya uguo niki ke kahuruke ni indo cia muingi arite reke akahuruke tondu mundu uyu twarire mukora kuma Nairobi tukimurihe Kiambu tukimwita Wakahare agiuka kuharia Kiambu na kuria wega nginya undu uyu tene guka gututahikira hana manyumba maya arakire ha aturaga haha mutumia wake akanyitagwo ni Sonko ndio kuririkana ni tini ndiraiga bakenyi ate matire na approval nyumba eno etagwo Jamii Bore no ya blue na red riu ri na ni mundu twireka nake campaign ndari kimwe agacoka riu guka gutuonia atiri we niwe uwi muno gukira andu a Kiambu na reke ngwira Waititu ni mugi tondu utie kundu atathi akaiga ena andu ao athie Ruiru akaiga thomagira Ruiru high school athi kwambira angacowe ni waku angathi na agikiguithia andu na horo gikate ugikingira no ithu ni ndamumenyete o kabere ndamumenyete o kabere tondu ni twajanitie nake muno kijera Mwaura twagira no tugakeia tondu na mbeca cia kazi kwa vijana cia kiyetu kikimenya he uyu no roka guthuru riu tukiamukanira hau no ni aragi prove wega wokite gucaria indo. In fact hypothesis yakwa ni ati Waititu no aragira arikirie tamu ino arenda gucokanira kurugama tondu ni atukite nginya chairman wa tema matatu ciothe cia Nairobi na akiuga matinga mothe maria ma Nairobi mari make nikio atongeireho riu ni aragituhire na koi na ni wega reke athie wega na igoti ni tukwenda kuricokeria ngatho na makejohere moko era muroto ni ndathiete kuinainia gate yao gutugutu nitha munyoro akihitithia nao ni makiugire umuthi ona nyoro no agithie ehitithie deputy governor wake koguo horo cio ni muthiru na reke ngwire Njogu tondu Njogu ni hoyaga Waititu na mundu gwitwo Nyoro ri ni ta ngano na thawani kana mai na ke na maguta manyitithanirio nigetha mundu gwitwo Kabogo eherio na manyitithanio nigetha Kabogo eherio ri riu kwari na mundu muthomi mundu uthiete cukuru na wina CV njega muno no ndoi kuingirana na andu streetwise nake hena mundu very streetwise
no riu haha iguru no ukiurie githugu kia honestly seriously ne turaiguithania riu mundu ucio ri magikombainwo na ati ona hindi no macainaga karatathi ri auragia ngucaina ha no arikia igire kiria ciaca itire thire no ni mathire makihoerwo handu kanitha-ini tondu maigire megutuika co-governor na magicainithio maratathi ndio ka Harrison Kenya Junior wale wakiri magitwara kwa register of political parties ati maiguithania atia no riria maingirire wabici mundu wetagwo Nyoroirwo atiriri nie ndari deputy mayor na ndari assistant minister na nä njå wä ra wa deputy koguo må ndå arute wä ra wake no rä u Ngai nä mwega tondå wa rä rä o rä a makäiguithanirie rä å yå athane mä aka 2 na nuthu no å ngä mä aka 2 na nu Ngai rä wakä hoto makirä na mairo icio mwira tå kå ingä ra ndereti-inä rä u niä ndikaraga Kiambu na ndikagia kura yakwa Kiambu gwitå nä Nyandarua na niä Waititu tå oine nake at personal level ndä ramwä ta gavana wa Kiambu na thabarä yake ya siasa nä kä rä ndaihu gå kä ra yakwa nä å guo kå rä Waititu no ndä mwä tire guka tondå nä akoretwo siasa-inä mä aka siasa no ndä mwä tire guka wa siasa tondå niä rä u ngä rä generation ä ngä but kå rä å ndå mwe ndä rarorire impeachment ä yo ya Waititu tondå niä ndä mwä tä kia wa watho I'm a student of Mwai Kibaki I believe in the rule of law atä må ndå nä abatiä gå subject kå rä watho ũtekwagararwo na njĩra o ciothe nä getha onake aingatwo na kä hoto na må ndå å gwä two Waititu tiga hihi no kwagagire advisor from the point ya assembly harĩa ya må impeachire hau nä rwabatiä gå teng'era igoti-inä må no nä getha ambe aregane na the process tondå yarä flawed the fact that matiakinyĩtie threshold ĩrĩa yagĩrĩire nä getha atuĩke nä egå kä impeachwo andå arĩa the MCAs arĩa marĩ thĩinĩ wa assembly matiakinyĩtie the threshold ndiä no amå hä ngä cire akiuga reke thiä kå rä a kå rä ateti kå rä a gwä tagwo senate na senate ĩroka na kaũndũ very interesting ĩrauga ithuĩ wĩra witũ rĩ ti ku oversight assembly ĩngĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrora the resolution ĩrĩa yarehirwo nĩ assembly that is what you are dealing with as far as process is concerned that is not our business gatiba gũtirĩ to oversight county assembly na rĩu ũkinya hau assembly gukinya uhoro of course kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Kameme akĩamba agĩthondeka kamati ategũ consult ũguo andũ makĩrakara na senate ngũcirwo nao nĩrendaga gũkĩprove a point atĩ onayo no ĩke ũndũ no ĩkĩprove a point atĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ gwatuĩka ena mehia maingĩ as much as nĩ aratwĩra atĩ ona ithuĩ hihi nĩ tũgagĩikarĩra gĩtĩ kĩa gavana hĩndĩ ĩmwe twĩkore mathĩna-inĩ ta maya ũguo aratwĩra ona ithuĩ tũgathiĩ hihi tũgĩke ngero ta hihi cio aragĩcukĩrwo ndienda kuga ekĩte ta mũndũ ũgwĩtwo Mwaura nĩ gũcukĩrwo aracukĩrwo tondũ ndakĩrĩ aratuĩka convicted na nĩ wega gũtuĩka fair tondũ I believe in the rule of law njũragia andũ atĩrĩrĩ ta wĩcirie tondũ na ka history tũtendaga kũriganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo our president and the deputy president korwo matia subject through the due process ya watho matuĩke atĩ nĩ tweka mob justice nĩ mathiĩ nĩ mohwo na nĩ mambe mehere itĩ-inĩ na you know that confusion tũtingĩrĩ na bũrũri ũmũthĩ so really nĩ tũrabatarĩra tũgecokera wa mũru ũgacirwo ta wa mwega mũndũ ũgwĩtwo Waititu niĩ ndĩreciria his goose is not yet cooked tondũ athiĩ igoti-inĩ if the process was flawed tũgacoka harĩa hamaraga auge the process was not followed ũguo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkarĩ kũgĩa na confusion yona nene gũkĩra ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kiambu today and I'm not a prophet of doom I would wish the best andũ a Kiambu magĩe na the best tondũ nĩ marakĩoneka akorwo ũguo ateti a Kiambu maronania nĩguo kũrarĩ I would wish them the best but like a process ciothe cia watho cikĩrũmĩrĩrwo akiri mheshimiwa aratwĩra Waititu araingatirwo na njũgũma nĩ arĩcoka tondũ mũingatwo na njũgũma nĩguo reke nyambe njuge kĩndũ gĩtagwo disclaimer na gĩthũngũ Waititu nĩ ndĩmũĩ ta client wakwa nginya kahinda tuge ta ciumia igĩrĩ ũguo aingĩra no ona gũkĩrĩ ũguo rĩ ndingĩcinũra Waititu no toguo kwa auga mheshimiwa kwa auga ndingiuga atĩ nĩ mũici nĩ aiyĩte ndiramũnyita na ũici ũcio wa mbia nĩ gwĩkũĩrwo nĩ kwĩrwo cira ũcio naguo igoti-inĩ rĩ ndũrĩ ũratuo matirĩ maraigĩrĩra ũira ũcio metha igũrũ ũgathiĩ ũgatwarithio ũgacugwo ũkonwo ĩ nĩma ndingĩkĩmũigĩrĩra kũmũtuĩra senate
iratuire uguo na ni moi standing orders which in 85 ya senate yugite uhoro wi igoti-ini kindu gitagwo subjudice ndukawariririe tigana guo no gwathire atia maikiaririria hakihiukio na ihenya uguo otongu kwa ya gweta process eo ni korio ni igoti yarumirire watho ni kihage yakwa nota kiu president wito mena munyinyi wake maigirirwo igenyu ati ni mathire kuripa andu ni moraganire ni mathamirie andu umuthi uyu maikarire iturwa cio tongoria guku tondu igoti ni riatuire ndungitwira andu aya matathiite kindu gitagwo due process. True. Na niguo ona mathia kurugamio matikarugame no igoti rikiuga ihi ha Mheshimiwa Waitituri ngoria kiuria uguo maragaigire ati githurano nikia haraganari ndugucoka rita ria keriri andu acio marathire kuhitithia Mheshimiwa Deputy Governor Nyoro no metikire ati ni mahitirie wa mbere andu aya ni masainire watho na watho ucio kaiga mutaratara wa kuihitithio muthenya ucio no wetereire nginya thiko 10 thire na ni muthenya wa kana ucio niguo watho no watho ucio ndunarumirirwo governor uyu riu ikarire uria deputy governor akihitithio riu gakiuria igoti rigikiuga mutaratara watho ndwarumirirwo ri we governor Nyoro uriganirwo ni giturwa kiu ucoke hari deputy governor angikigua atia ni wega ona gukorwo ni wecaira we mwenyewe no ati andu marecaira gukorwo ati watho ni muramurumira no ni muthire moigwa Waititu ni hagurwo tutiramwenda gicia tutiramwenda ni ni ngatigira ngai watiriri igiturumirire watho ona kurumenete atia na ni Waititu Mheshimiwa hariari ni oi no tuikare nake twarie miario ndimwire ni we hathiete ona hathiete ona ni we gatagati gaitu uguo I mean we have our own issues no igiuga atiriri igoti tondu ni ryo rina itua riu ri riatu ati Waititu ndahagurirwo na njira iria yagire kuria ni MCAs ni magetikira igoti riatua senate nayo ni yathire gitagararira watho makiria ya hau na kironda riu gitutota ni magetikira ona hau hakira Nyoro uguo ehitithio undu watho ndwarumirirwo watho baikirio rungu no githikanirio na makihiga ndiro na kabati ciothe na makiuga watho tutikwenda kurumirira ni mugetikira riu niguo ngagwa atiriri twihugei tondu haha turi na lip service no miario tuturega ni thurumagira watho go Kenya ino ndio watho rule of law tukatukia mawatho Mheshimiwa mako just a minute no igwa mundu gwitwo senator urauga ati he's confessing mbere ya TV ati athire igoti-ini kuinainia murango uguo ino akihoya kurekerwo disregard ya watho completely. Where are we taking this country? Pego atiriri gutagarara watho ona mundu akorwo ahititie ake unainywe ni kwaria mara kana ucotu muracotu tarikiriria wa mbere ndarikiriria wakirio Harrison na ndiakiuga Waititu ana kemwikia kanyamu akamucirira ri ndoguo arakiaria undu wa mbere kegurify kauri kamwe abotige nie ni munene ukunjira itacira ucio abotige kahora karindo kiriria ithwiri twita senate ungirora section 33 ya County Government Act ni yugite wega ati wira witu ni ku receive resolution ya county assembly nitwame receive yumite kwe speaker ucio niwe uma witu tutitekeretio kwajia kuri atiriri ni andu igana mekire atia mavotire okorwo Waititu ni atwarite cira-ini ucio ri ni akaiga atiriri gutiari na andu akuigana gutiari na andu agwika atia ni aka approve uguo na niguo kwakionanio biometric ni wakionanio register ni wakionanio threshold ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ohoro wegie matuko maria tungiaikarire thi ri naguo ni ugatuo thiko cianjagie gutarwo ri hena interpretation na ni kuri president ikitwo guo. Ohoro wa gatatu ni uru muno gukaha kumislead andu. Ohoro wa Assumption of Office Act yokire May 2019 na you get na ya priority ri kwi governor elect umuthi ujogu wathurwo ri we wathurwo ni muingi
uguo niguo watho wikatia ukaiga riu ukuoya giti after 10 days no haria deputy governor aingira ni undu wa impeachment kana maundu maria mangi watho ucio ugite atia watho ugite atiriri o modify accordingly wanyita o modify accordingly na nikio wonire thiko ya mbere atwaithia kuinaini igoti ri etia igoti ni tukigirio kwihitithia Waititu tondu hena maundu matariho gutiari na assumption of office committee ya devolution yako na matuko magetino kuma 10 nginya 24 hours igoti in fact tukiheo riria twathire kuinainia gate iyo ri mundu wetagwo Nyengo ri ni aheanire opinion yake kuga niki atekire atia atehitithirie Waititu undu wa gatatu Solicitor General na Attorney General ni maheanire advisory opinion na ni arumirirwo okorwo Harrison ni wetereire kuheo cira ucio ri gwire nguru tondu ithu ni twarumirire watho tinirayo na undu ungi uririkane Harrison na no tukuhae wakiri wa Senate no twende muno na ni guthi kwari horo ucio tukiaria uri magutwara ukire wakiri wa igatu na ni ndakuigua tuge atirire mundu wetagwo Njogu ungirora riu governor uria uikarire giti riu ndangieherio na matuhu maria marariho tondu riu kumweheria is another process nwanyita is another different process kindu kiria Waititu ekire na manama ni ahitithirio ni mawakili make tondu we okaga gwika kindu gitagwo preliminary objections kuga ye gutiere na quorum kuga ye speaker dwetire senate ria wagiriire akiaga kuheana evidence na riria mamenyire ni meko need evidence handu marehe ciothe cireigire uguo ri PO na uhoro wa evidence ri they are one day bad na nikio ni twaikia kura ta senate tukiurania to admit evidence ino ya Waititu kana sa tukiuga sa tondu tungiamia admit ingiaminire atiriri watho cokeri ciro cokeriko nona akihorwo hau 10-0 guka gwetetera ri handu ha Waititu aje gutwira maundu ati muka akikana muka na ciana mugunda wahetwo muka wake wa keri kuma kwi mwana mutumia wa ndigwa niguo cio ngi kabuni fari ciende gitu maundu we matiri igotini maundu we matiri igotini subjudice wa ndungu ni ahetwo kabuni milioni 3 aka ene ke mundu standing orders cianyu eke gwire uhoro uyu twaiga ni atiriri Waititu ndanathie ndanaikio nja wa senate wa governor ni undu wa maundu macio Harrison araiga it's not about conviction tondu yo ni due process na ni atwaritwo ni EACC na akirwo ni yete kina na kina turaiga horo wa chapter 6 moral ill health asa jitekeria gwete kagundu kamwe mheshimiwa kwa atana wikara Kiambu ni amenyete Waititu ni muici ni ayete na agathie kuria athiete gwete kagundu kamwe tu article 79 ya constitution yugite wega ati ni hakagia watho wa kuhingia na commission ya kuhingia article chapter 6 na iyo ihetwo EACC ni ndigiukira ngorote njugi ati ni uraire karamu kana ni kurathire na njugite ni uyite EACC niyo ihetwo kigatiba wathani ucio riu riri inyu mwigirira uhoro wako igi ngiorota uhoro wa speaker wanyu uhoro wendagia hurbaru ya ngirigana rimwe na kinyo muthu ndari aru na ni yaritwo guo na kuina cira EACC na ndari arugamio rubao-ini oguo ena integrity we mwenyewe hau no rote mundu eke dekiero hau ndo ihia da eke hau introduction yeti ni wakiri wa speaker wa senate na okoro we na evidence Harrison no ni ule waigire eke kokora abati wa kiribi to ni modo maige ni weno yuma introduction eke horere hau on the same nigetha joke ni mwe tobe to nie break ru to kende to Mwaura Senator Mwaura with all due respect no maka tu ithuothe twitikire gutuika theherete a watho twi committee atiriri ni turetagira due process judicial process ikarumirirwo nigetha igoti rike pronounce on these matters utaneta Waititu muici in the event mundu ucio angiatuika ni arekererio ni igoti ri ndugakihitha rungu wa metha tondu riri it is possible gaiga wega tondu manager ni muici igoti ni ria hako andu aca asa akoro ucio niguo tongoria mwinaguo senate asa gwire ni mobject ni ndikwenda gwetekania na inyu tondu wa riri indo cia muingi ni ciyetwo barabara ikaiyo mundu agatonga mundu ni atwaro igoti na reke gwire gutire mundu uyaga nigetha nyitwo
Kiria kiho ni atiriri Waititu ni araire na njira ya ukoroku muno gutire kuiya kuhuthu kunina ona riri mundu ye ona kuya kwenda kauge keho na hena evidence nikio ronire nginya agiuka ndari organized ona riria twamwitire hindi no twekaga ekire maundu ma auditing ri kansipa ikire agiturehaga ate kwenda misara ya retired president ri state house function ri South Sudan document turaigo werke gorie okire hau na CEC wetagwo kigo wa njenga kigo twari nake mbunge ni mundu wa mathabu biu ukireherwo document ndurona jogu eke ni atabwagatara Waititu na inywe acha turauga kihoto heno tiganu acha heno tiganu wewe ucio ni wokarugama hau ni ndiete kuria Oya Waititu aturate twaiane twaka hau acha ni ndarugama bao rutirega ndi ukai oikana waragania Harrison reke tukirwo we ukijirira ni undu wa uma wakwa eu akirotwo guori kagucirira atia ma Lakini twambe tuthie bureki tugicokereria twambe tume Kiambu turore ndeto cia bururi riu